mokire uthu mohota kurugama inyuothe tondu nginya vita wa gatangano wa JCM. Hebu wana JCM wasimame, wale ambao wamekuja pamoja na sisi wasimame wote, wale ambao wamekuja pamoja na sisi simuwapigie makofi mazuri. Asanteni sana, Mungu wetu awabariki. Kanitha-ini wa JCM nini ndia kulinwa ingi muno na ngoragwo na kulinwa ingi tondu ndathomire maandiko ngĩigua Mũisiraeli ndarĩ ũhinga. Aya mutire mwathoma hau ngũkĩmũthomera. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndakena muno kuona atongoria aitu guku, aini aitu ndiramona guku, aria mokite kunyitirira mundu gwitwo Vita wa Gatanga. Ndirona Senator uroneka Kogi nioka, na nijue niokangaga nyumba ino ya migate. Ndona Regina niwe nigutiyite muno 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 muno. Ndona Mutugateri Mufea ndimutiyite muno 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 muno. Na muthenya wa umuthi riria Vita ajirire ena thiku 7 cia mahoya, ndamwirire ngoka Good Friday ni tondu muthenya wa umuthi niguo turirikanaga mitangiko ya Kristo uria waturihire thogora munene muno nigetha tukoneka. Na ngimwira gwendo tuku ucio nigetha hari gutoreria na nie ndorerie ho, nigetha hari kuonera mwago na nie nyonere mwago ho. Na koguo kurugama haha muthenya wa umuthi, it is a very great honor and thank you so much, man of God. Na ni urutite wira muthaka. Riu ni ungienda kuhutia ngoro yakwa makiria haha thutha tondu ndona mwena kiwanja akaikumbire ya Ngai. No gatuthondekera iruga inene muno ria kumihingura. Tondu andu aya ni andu a Ngai na andu aya ni ake. Ngai ametaga irinde ciakwa. Koguo kura JCM twina thayo, mutumia akwa ndikwenda kuhenania ndamutiga toro. Nikwenda moka kuhenania ni ndikuhenania ndamutiga, no ni ahe ngeithi nyingi muno. Anjira thiu geithia andu acio a Ngai mere ni tondu wa tukenge tutu ndingiumagara utuku, no ni ndithie guthoma kundu kou. Na ni njui ni akunyitite ugeni githomo gia atumia kira twina kio kwambia 8 atumia kanitha uyu mugiuke tugithome tugakona thiku 3 cia guthoma kuria kuma 8 na 9 na 10 na mukariaga kou no rio kwenda kurara arari. Riu nigetha tukorwo tugitwarana wega. Mutungatiricage wa wiri ni ndakena kuona wina hinya. Ni ndatekire time my father ahuruka, no ni ndona Ngai ni akuhete hinya muingi ati no uratungata uguo ona thutha wa ndumeo iragukorete. Ngai witu athi na mbere na gukuhe hinya, na ni uwi ni ngwendete ona githurai no nguka tondu Ngai witu ari hamwe na ithui. Amen. Ni ndaremirwo kuhunjia dini, ni nyendaga kuhunjia mwiri wa Kristo, na nikio ndugamite handu hariku ndirenda kuoya mathaa maingi tondu meciria makwa mothe na mwiri wakwa wothe ukomete kiugo-ini kia Ngai. Na nikio njitirwo ndehe na maandiko makoiga atiriri, na waria mamukagira anabii ni mamukagira kiheo kia unabii. Na ni tondu wa gutwamukira amukira ikiheo kiu. Nake mundu uria wamukagira mundu muthingu ni tondu wa uthingu wake ni akamukira kiheo kia uthingu amukira iyo nakio. Ngai witu amurathime ni gutwitikiria tuke guku. Terora mundu ucio ngimwire atiriri, ndi moko-ini moria wa nyumbire, na ni nguheana rutha korwo mundu ndarakwariria uthame hau. Tutigiko turacaria muoyo ucoke uriganie na ndurika. Ira mundu ucio murigainie kuma thaa ici ndukangwatie kiha kiria winakio. No gukorwo kwi mundu wi guku tondu kuria ni kuhitanire aigua he handu harakeithio amenye turanire na aria megwika atia. Ndirenda twambe tueriri uria Kristo aheanaga, tondu thutha wa maundu maya ma thiku 7 gutingituika murari ha gucaria uthio wa Ngai oma muinuke moko matheri. Ngai ndangireka muinuke ndara cianyu itagwatitie kiunguyu. Bwana Yesu atukuzwe. Riria ndireciiragia uhoro wa atiriri tondu ndimubuatite kiumia giki giothe
kiumia ona mundu wa Ngai agitatha ndimufuatite muno kiumia giki tondu ndirenda gwi connect na neema iria murathi nayo ya thikũ 7 riria ndĩreciragia ũhoro wa ndĩmoko-inĩ moria ũnyũmbaga, and that was a very powerful theme for your new season. Niki ni tondu gutire matua mega ta mundu gucokaga moko-ini moria wa mũmbire. Andu aingĩ nĩ mendaga tuikare turi agonyoku, andu aingĩ nĩ mendaga tuikare turi amondeku tondu mũtũrĩre ũyũ no nginya tũmondeke, mũtũrĩre ũyũ no nginya tũmondeke na tũmondi marĩ o haha. Amondani maihũire gũkũ, ona amwe mokire kũmonda ngoro ya bita moneka nĩ gũkũihũra. Rĩu nĩ gũkĩihũrire na kwarũgamwo, tondu rĩrĩ no twage gũkorwo tũrĩ andũ akinyanĩru, no nĩ harĩ handũ tũcokaga moko-inĩ morio tũturaga. Bwana Yesu atukuzwe. Ongorwo ũreciria mũtũrĩre-inĩ ũgũikara ũtekũmondwo, mũndũ ambagĩrĩria kũmonderwo mũciĩ. Kundu kuria kwega gwa kunwo munyito nikyo andu amwe mutungatĩri mbethi matari na munyito mũtũrĩre-inĩ, ũrageria harĩa ũkũmũnyita akaga tondu kunya munyito waunĩirwo kũrĩa oimĩte gathe wa njeri. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ twambe tũiguanĩre ta kanitha atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ndĩrĩ na kĩhurũko. Amba wĩtĩkĩre ũguo, thĩ ĩno ndĩrĩ. Number 2, thino ndendete mundu mwega. Thino ndendete. Number 3, mundu ucio muikaranetie tiwe wa guciarire, tondu mundu uria witha nawe no mundu uria waumire thiini wake. Thino uria twinaguo ta Kristiano ni gwiciria tondu turiega andu aya angi niega. That is the problem. Ugeciria tondu ngoro yaku nĩ koragwo ethereire cia andu arĩa angĩ, ugeciria ona yaku nĩ gwethereirwo. Wewe umekosea sana. Bwana Yesu atukuzwe. Mundu ambaga kumondwo nigetha amenye the place of return. Na ngoro yake kĩndũ Bethlehem Judah mũrekire kĩega. It is to know the place to return. Tondu andu amwe mamondirwo mũtũrĩre-inĩ, harĩa mamondeirwo noho maikarire, na nĩo marangia nginya kanitha. Tondu aramondwo kanitha ĩno agathiĩ ĩngĩ, nĩ ũgũrũra mũno, ona kũu athiĩ no ũkũmondwo. Tondu amondani ũramonderwo Bethlehem Judah woka JCM, ũgakora gũkũ wamondirwo na rũbaũ, kũrĩa ũkamondwo na kĩbũi. Rĩu gũkindĩria nĩ kwega, wamondwo rĩ, handũ ha gũikara hau rĩ, cokaga moko-inĩ morio gũturaga. Rĩrĩa ũgacoka moko-inĩ morio gũturaga, ndũgacoka andũ-inĩ wĩ mũmondeku. Nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ ono matindĩke matikuaga ngoro, tondũ nĩ mecembagia magacoka moko-inĩ moria wa mombire. Othigĩrĩria ngũ Yesu go ici. Ugikenda hinya wa kumira muingi-ini, ugikenda hinya wa ki wa kumira muingi-ini, no nginya umenyage gucoka thiri-ini andu matakumenya. The power that you make in silence is what perfects you in public. Hinya uria wiyethagira itho-ini niguo kuheaga hinya wa kumira kirindi-ini. Nikio wonaga andu ta ithuĩ uguturumia mwaka mugima na no tumagira mbere ya andu, tondu riria utaramenya ni tucokaga. We ugicoka mũtũrĩre-inĩ wakwa, niĩ njokaga moko-inĩ moria wa nyũmbire. We ugicoka guthikũria kũrĩa ndoimire, niĩ njokaga moko-inĩ moria wa nyũmbire. Niĩ nawe tũtikahanana. We will never be the same. Ugicoka gũthuĩria ndateire atumia igana, ugicoka gũtuĩria ndaciarire ciana cigana, niĩ ngoragwo moko-inĩ ma mũnyũmbi ngĩmwĩra baba ndagũthaitha
ndukanareke ndikie uru no ngorwo ni ndambirie uru no Ngai ndaguthaitha ndukareke ngarikia uru we ugicoka kuria ndoimire nie njokaga moko-ini moria wa nyumbi in the hands. Ni kuri andu tuonaga makirite tugeciria ni guthira mathirire andu acio ti athiru me moko-ini morio mombaga nyungu riria irombo ni mumiumbi ndiaragia yetagirira iheo shape na reke gwire thiini wa nyumba ino umuthi tukiuma guku umenye Ngai ombaga mundu kuringana na responsibility iria gukuhe. Nie ndie ndona nyungu ikiruga chips na ndie ndona riko ria chips rigicamukia githeri na tutikauma tuiganana nyumba ino tutikaiganana thiini wa nyumba ino tondu o nyungu yumbagwo kuringana na responsibility iria ikuheo. Mwathani Ngai arogocwo kiria Ngai akwihokeire nigwe gukuhania nikiona kuria mwe maraina kuria angi nao ndoi kuina ndari mugambo wa kuina no ni arugaga rwimbo rurainithia rukagia cama no turutithanirie wira andu a Ngai no turutithanirie tondu ithu twi manyungu kuri kuruga nduma kuri gucamukia ngwaci kuri gwikirwo noe na ni kuri ikuhuthio ruge njahi. Bwana Yesu atukuzwe. No wega ni atiriri undu urangenia ni uyu riria twamomoka ri riria twamondu ri riria twahinyika to tukwambe aya akegwire kuhinyika ni mukuhinyika hau urakora muikara na mundu ukwendete miaka 10 muthenya umwe ugakia agakumonda agakwira ohana ngoima. You look like a ngoima na mundu ucio ni akwirite I love you miaka mundu uyu nginya karema gothe ke mwiri wake ona ngirugama haha agatue kuhunjia uguo ni ui ngomera ni ri mama haha ni ri mama haha ni ri mama haha na ni andeire o mundu ucio agakwira muthenya umwe ohana ngoima ukagia arata mugacera nao muthenya umwe arata aria wanacera nao magaikara giikaro kiui kumondana ukamondwo aikaire hau na agoka agakwira iraya ni marakumondaga we ukaremwo kumuria atiriri marari na confidence ya kumonda wi hau niki matua kumonda urekire atia. Bwana Yesu atukuzwe. Ona nio koresi ira ndeto ciaku tondu ntocambagio nginya Facebook ri nduona maheanaga ndeto uria kuri ni mari marugirira magakurugirira niki tondu informa wao ni akui muno na ni umwihokete ona kianda giake ni horari akirekodi kuri andu thia kuigirira kianda ni cianda muguthia gukomagira cianda uguo ona kabothi kiugo kia nyuethe ng'ombe igirire ng'ongo tondu cianda iria murera andu maundu nicio iratongoria gukumonda no ni ngwenda gukumiriria hwaini wa umuthi ona makumonda rucini ona makumonda ranji irikana hwaini ni kuri moko morio kumbaga ni kuri moko morio gucokanagia ni kuri moko morio gutuaga kindu na riria ugatonya moko-ini make ndukaumira wi mumondeku tondu kumondwo ni tugwika atia ona wira-ini uvita ni ukumondwo na ndukumonderwo kuma na guku ukwambia kumondwo ni aya. Bwana Yesu atukuzwe. Ukwaja kumonderwo ha but the best thing is that he lives so that we can face tomorrow. Angikorwo Ngai ari omwe tiga kumakio ni andu tiga kumakio ni ithua hunjia ona yo gituria iru gwetha muoyo ona ithu ni ho turi tire mundu ate guku wi mbere I told the bishop ati ni nengeretwo direct nomination ya matuini wi haha ona ithu ni ho
ithuĩ no wĩra tũhetwo wake wa gũgũtongoria no ũkĩmondwo ona ithuĩ tũramonderwo kwanja ithuĩ nĩthuĩ tũramondwo mũno ta niĩ kwanja niĩ ndimenya niĩ ndiũ nĩkĩ mũnjũragi Bwana Yesu atukuzwe andũ me wĩra niĩ njugaga ndĩ wĩra ũrĩa mwega maandĩko maigana arĩa mathurĩte gũtungata Ngai mathurĩte wĩra ũrĩa mwega Bwana Yesu atukuzwe no kĩrĩa kĩngenagia andũ no maiguithie andũ ũrĩa wĩ mũru andũ no makũhũrithie makũmenithie nginya kũrĩa ũhikĩte no kĩrĩa gĩkahanĩka nĩ kĩndũ kĩmwe they will never convince God to hate you gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ ikarie Ngai thĩ amwĩre Ngai nona madamu ĩrĩa nĩ awana gũtirĩ na kabogo ikarire kũnene tondũ angĩanoragwo na mũcene kabogo Ngai ikarire kũnene angĩigua gwake mũrango-inĩ o hwaĩ o rũcinĩ Jehova hingũra Jehova atĩ nĩgetha hingũrange nginya ũkamatia marĩtwa make mũnene wa ita gĩthuri kĩ hinya hingũra twaranĩrie handũ hatarathiĩ kabogu ehithire nĩgetha mũndũ amwethage na kĩo gĩake na hinya wake nake maandĩko maroiga atĩrĩrĩ njethai tondũ nĩnyonekaga ndũngĩikara gũtegwetha Ngai acoka ithuĩ tũrathi kũmwetha wĩcirie nĩ ũgũtũnyarira nĩ ũkũhota no ti kwa ihinda Bwana Yesu atukuzwe Mwathani Ngai arogocwo ĩro ũcio ngĩrĩkania na mũnyũmbi eterera ngero mwĩre ngĩrĩkania na mũnyũmbi he kanda ĩgũkumĩrĩra onawe ndũkamenya ta nĩ thomerwo Jeremia 18 mũhari wa 6 Bwana Yesu atukuzwe reke ũrĩkanie na mũkũmbi reke ũrĩkanie gacagi kau tera mũndũ ũcio mũrigainie rũgongo rwa gwitũ nĩ harĩ mũndũ wa bata ũkauma kuo mwĩre mũndũ ũcio etagwo niĩ Jeremia 18 mũhari wa 6 atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli inyuĩ a Isiraeli kwanja ndĩrahunjĩria a Isiraeli ũmũthĩ ũguo wĩtĩkio no nginya ũkorwo wĩkĩ tondũ mũrarĩrio direct haha mũrerwo inyuĩ mwathurire gũtuĩka a Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio ũguo nĩguo Jehova ekuga ũguo nĩguo Jehova ekuga ti Beni Boiga ũguo nĩguo Jehova githĩ ndingĩmwĩka o ta mũmbi ũcio hatirĩ ũndũ ũngĩmũbataire gwĩkwo nĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ nĩ tũkoragwo nĩ maũndũ maritũ magakũmonda okaga ona ithenya rĩa Ngai ũcio kũrĩ andũ mamonde ona gũkũ no kũrĩ mũndũ ũkĩte na okirera Ngai ũreke tungiuma na mũrango ũrĩa nyume ngoro yakwa inamũkĩte kũu nĩkuo gwĩtagwo kũmondwo ona kũrĩ angĩ oere nyundo ũngĩonia nyũngũ nyundo na nĩkĩo nyũngũ kaingĩ ndĩgũthagwo na mũiko directly mũkimo ũrugagwo atĩa no ũngĩmĩringa nyũngũ nĩ gwatũka yatũkaga na ĩkaremwo kũhingia the purpose no ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ muoroto wa thũ korwo ndũrĩ wamenya ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ muoroto ĩgwatũre ũremwo gũ serve the purpose ona kanitha-inĩ kũrĩ andũ monaga mũtumia mamwĩrutĩri mũtumia mwega mũtumia ũranyitĩrĩra kĩgongona ndeto ikambĩrĩria no ũcio wĩna confidence ya kũinama mbere ya pastor no ũcio wĩna confidence ya gwĩkĩrĩra pastor maya mũrorete ogetha tu mũmonde mũtumia ũcio atige gũ serve the purpose kona mũthuri mwĩrutĩri kanitha-inĩ mũthuri wendete Ngai mũthuri wĩrutagĩra nginya na hinya wake wa mwĩrĩ mũkanjia kuga nona arenda kwamũrwo nona ũrĩa aregũrithia atĩ keyboard arenda o mũringe nyũngũ ĩyo yatũke yage gũ serve purpose
no tondu ni kuri Ngai uria wikaga andu o ta mumbi ucio wa nyungu ndahoya ungikamomorerwo andu-ini agakuhoneria hitho-ini ungigaturikirio andu-ini agakuhoneria hitho-ini tondu we niwe ungimenya haria na muigana wa kirema kiria ki ngoro-ini yaku. Amen. Ondu gacabtheki ni purpose we gutura guku utuganagira ni ngenaga ma Ngai nona kuria Bethlehem Juda nginya ageni mekuo mani no ni njetagwo thonge ngima ni ngima yakwa muga ni namba ti ngima ui ni kwirwa hunjia merirwo ngiruga guku no ainukia nikio uthecagwo ki ni muhunjia kana mutumia wake wahehereirwo ucio mamuiga nguku-ini ndukuona maguru mothe. Bwana Yesu atukuzwe. Nguku yakorwo ni ngima no ndina kuguru guku na gwethwo wheelchair kana miti ria nguku irathiaga nayo ri ndironeka we na otinde ukigana ni mundu reke ngwire sometimes ungikona andu aria mwari ndugu ni macenjia behavior suddenly umenye ni wajia kumondu menye ni wajia gwikata kumondu we winiragia hana nduramenya wa mondirwo tene na nikio you have to raise a behavior ya gucokaga moko-ini murio kumbaga tondu no gukorwo tuikarite nawe haha no ni umomoreirwo tauni na ndui. Bwana Yesu atukuzwe. We ndu waigua andu maritie ndeto ciaku nginya ukarigwo kahe mundu ahuthira mwiri wakwa handu hangi ukaigua maririe arafu mararia nginya ndeto we otoi nginya ukona yacio nio manjui nginya we no wende kuigua rumusene ucio iwi ikare thio he ndeto ciaku amwira ati marauga atia ukamera nginya we urakigua ciina cama andikiria ndeto uhoro wakwa he uhoro wakwa we. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu mararia na reke ngwire na kira kingenagia ni kimwe maheni megutura me maheni ona mangitikio ni andu othe nayo ma igutura ima ona ungiaga gwitikio ni mundu ona umwe. Bwana Yesu atukuzwe. Maheni megutura me maheni ona mangitikio ni andu nayo ma igutura ima ona ungiaga gwitikio ni mundu ona umwe tondu andu mamondagirwo maheni-ini na thiku ici reke ngwire no iru kinya Facebook ni cianjirie kuriha taru tha ici cukora wa Nairobi ekirite video kenda kuma ria tukire guku kana makiria tondu ireka atia uguo the more kuraheanwo mbeca social media the more gukwario nderie koge atiriri anjaririe gwakwa ndiamwe no guo urarugamire riu ni tukumenya nginya kana wateire hana gutire mundu ucugurikanaga na mundu tari na kiene taru inyuothe ithe mutioka guku gutire mundu wageithia mundu wi mutaro ati uhoro murefi mwega ndugu kiumbe giothe kimwe ni kigoce mwathani Bwana asifiwe no wageithia murefi tugiuka gutire mundu wi bata na mundu tari na direction no ririo kaumiria kiongo na wonanie direction umenya ni tukajia kumenya ndeto ciaku mumenyaga citu tondu twirai mraiti-ini korwo ndi na kuria gwitu Baringo ona kihi gitige njui ona kihi no ngikaigua andu makianjia kwaria ndeto ciaku umenya uranjia kugia either ritwa kana mbeca Ngai arokoe mbeca maharagie winaci. Amen. Especially athuri aria mari guku thiini wa ritwa ria Jesu ndambaragia guoko gwa kata Haruni oiga Ngai amuhe otonga Ngai amuhe mbeca mutikanaremwo ni family iria Ngai amwihokeire. Urwagambia wi mundu rume no ngenda kumenya wi mundu rume wa bata ciana cigithakira hau hakunja ni ciiragwo thii mugathakira ku mutigokerie hau ndio ni umenyaga Ngai ni ajetie gukuonekanira wacheni kuchezea hapo mtamusha baba utari kindu na ringi ikara nyumba ya mabati haria mutwe uri niho igwa kimubira pu kana kaigwa kihikia mwariguo na kamuti kikiambia mabati
hari okomete ndahoya Ngai ndukanekore giconoko-ini kiria makumonda mendaga wingire riria makumondaga mendaga wingire giconoko-ini riria makurumagia mendaga wingire giconoko-ini ndahoya riria makamba hema ya gugutonyia giconoko-ini Ngai agakuhariria iruga mwena ungi na agutue busy. Amen. Ngai agutue busy. Ngai agutue busy. Gutiri mundu waragirirwo utari bata. Reke ngwire nona inyuĩ mũkirĩte gũkũ mwĩmehia moru gũtũkĩra nĩ ũrĩa mũtoĩkaine. Nĩ mũkenaga mũno mũgĩthoma citũ. Ngai nĩ arĩkũhe rĩtwa na ndahoya rĩũkange tũkũmenye. Ngai nĩ arĩgũtua mũtongoria handũ. Bwana Yesu atukuzwe. Niĩ nderie mũndũ gĩatĩrĩrĩ na nĩ sorry mũtungatĩri ũndekere. Nderie mũkandenge atĩrĩrĩ Friday gakorwo ngĩhunjia gwa bita wa Gatanga aranjũria ũrĩa ũthuaga ramũra ti gũthua maandĩko maugaga nĩ kũgũrũ kũgondo. Mũndũ ũcio rĩ nĩ kuga nĩ abuatanĩte na mũtungatĩri ũyũ na akamenya nĩ ekaga atĩa rĩrĩa bita arĩ na gũkũ kwao kĩrwara atekuma no arĩ na shughuli nake. Ndiramwĩrire maandĩko matiuga nĩ gũthua maugaga nĩ kũgũrũ na ndũkanetĩkĩre mũndũ akwĩre nĩ ũthuaga ũkamwĩra maandĩko nĩ moigĩte. Bwana Yesu atukuzwe. Andũ mambagia kũmenya wathe wa mũndũ tondũ nĩ warehwo handũ ũngĩmenyeka. Andũ arĩa makirĩte andũ arĩa tarĩu rĩ inyuĩ andũ awĩteithie rĩ na andũ a Dandora rĩ twarie marĩ tiga twareheirwo nĩ media nũ ngĩamenyire Johana nĩ ahakana maguta nda. Na no kona mwana haku wajala metegetie hinya wa diviners tiga twareherwo mũingĩ-inĩ nũ ngĩamenyire angĩahakana maguta nginya gũkua gwa na atũrĩte no mũndũ ũcio menye nginya kanitha yake ti teno atĩ ũramenya nĩ kanitha waingĩra handũ harĩ kamũkawa ga tene ũguo nayo ũkĩrona ũũ nĩ mũkawa mwene nĩ aharire agĩka atĩa no Johana akĩhakana maguta agera mũrango wa riko na agatonya kĩgongona-inĩ harĩa harĩ counter ukai akoya kĩnandũ lala chini. Bwana Yesu atukuzwe. Na nikio ndakwĩra thĩ ndĩendete mũndũ mwega. Thĩ ndĩendete imũthũire mũno.